Mary Wanjiku Kamau, mutumia wa ukuru wa miaka 70 kuma itura-ini ria Gathungururu Makuyu kaunti-ini ya Murang'a akoretwo gitanda-ini giki kwa ihinda ria mieri 5 akirigitwo thina wa mutwe. Wanjiku arehirwo thibitari-ini uyu wa Poplar mwena wa Ngara tariki 4 mweri wa kanana mwaka muhituku ehirwo ni ndwari ya mutwe kuria abataraga urigiti wa naihenya wa guthinjwo. Lydia Kamau uria ni mwari wa Wanjiku augite thina wa nyina wambiriirie mweri-ini wa mugwanja mwaka muhituku guturagwo ni mutwe na thutha ucio makiambia gwetha urigiti. Arwara mweri wa mugwanja tukimutwara thibitari Makuyu, tukiuma Makuyu nigo maturire tumutware Maragwa, tugituma Maragwa magitwara tuthie Murang'a. Thutha ucio nyina thina wake ni wehereirie na riria amucokirie thibitari ahurwo mbica ya mutwe yonanirie ari na stroke mwena umwe wa mutwe na umwe wa mikiha yake ni waitaga thakame thiini wa mutwe. Niguo twagunduire uria hana tondu wonaga nginya wa mwita ndaretika wakati movement ikona no kuinainaga no na thengia wa gukorwo Wanjiku abataraga urigiti wa naihenya tondu ni ambitie kwirigwo makiambia gwetha gitanda kia ICU na uho ndagitari wa mutwe niguo athinjwo no matigana kuona gitanda na muthia kionekeire thibitari-ini uyu wa Poplar kuria athinjirwo utuku oro ucio wa tariki 4 mweri wa kanana mwaka muhituku na agiikara ICU ihinda iraya. Tokarugo koguo nigo matamukiire wega na nie ndie na mbeca ndaina ciringi 1,000 anio manyamukiire ndiari ona ki. Ndagitari Ruth Muthoni kuma thibitari-ini uyu wa Poplar augite thutha wa Wanjiku guthinjwo ni ambiriirie gukurana na kuririkana maundu. Atwarwo wodi ru ni kurikava na also he kindu gitagwo rehabilitation tondu mundu wikitwo surgery ya kiongore ni he maundu maingi ma afundithagio. NHIF ni koretwo ikiriha tondu ni mariheire bill more than 100,000 tukiaria no ruwaringithania bill iria ru makoretwo makiaccumulate nyundu wa ICU care na maundu maya mangi NHIF ndingikita bill weyo. Lydia aratariria ati mbere ya nyina ambitie kurwara we ari mundu werutagira mawira make kuona marerete na kumathomithia akiremia mafuti mari ciana 7 na ithe ahurukire mwaka wa 2015 na thutha ucio ciana ingi ciao 4 ni ciahurukire na riu matigitwo mari 3 tu. Thengia wake gukorwo ari we kihinganda ari na ukuru wa miaka 29 niwe otigeirwo murigo wa nyina akiuga akoretwo na wingi wa meciria kuona nake no onire cibarua kuria onageretie kuria wira thibitari-ini uyu niguo agerie kuriha bili ya nyina ya thibitari iria kinyite ciringi mirioni 2.7 akiuga ni mageretie ona gwika harambe. Mwitu gutiri kindu atungithiginya thaa ici mone gutiri kindu tunginyita twendie tondu kiria kiariho twina mburi 3 na ndakiendirie ciothe ona ndirakinyite handu nginya ngaigaga kaigai wakwa agokari kari kindekire na kuona nyina ni ahonete no akahingiririo ni bill family no riu ni rakaira andu a wendi mwega kumakuatha na kumateithia kuriha bill ino ya thibitari niguo nyina aume thibitari. Ndahoya andu a wendi mwega mwigwikiriro giakwa mundeithie tondu ningiikite okuigana na ndirakinyite handu mwico ona ndiragerete ni nginya kwiruta muoyo ni ndirahoya tu uria kuigwa kiriro giki ma andeithie tuma na rinyone mamitwe mucii. Ungienda guteithia Mary Wanjiku ugutuma uteithio waku kuri namba ya thimu 0717 567 883 ritwa ikurehe Lydia Kamau uria ni mwari. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.